Ona thengia ya Kenya ingĩ gukorwo makirengwo Marihi Ma Ukuruini kuma mĩcara yao, riu kigina kĩingĩ gĩkoretwo gĩkĩrengwo gĩtikoretwo gĩkĩneanwo nĩ andĩkani kũrĩ honge cia kũramata kigina gĩkĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩhĩrĩirio kĩgucĩrĩria mawoni ma honge ici. This committee will consider. Kũringana na rũhonge rwa kũramata kigina kĩa Ukuruini rwa Retirement Benefits Authority kana RBA, ũkinyĩria ũmũthĩ kigina gĩa ciringi mbirioni mirongo itano na ithathatu itirakinyĩra akaunti cia honge cia kũramata kigina gĩkĩ, ona thengia yacio gũkorwo irengetwo micaraini aria mahutĩtio mũno nĩ aruti a wĩra thirikari nene, thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na mauniversity ma mũingĩ. From the universities we have engaged them and we are expecting that we'll be able to deal with that because they are saying that they have not received capitation from the government. So we are going to get national pressure so that we can see you can have reduction at source so that that money can go to direct to the pension schemes. And if there's any fiscal mismanagement, then that can be dealt with. Our request is that the fiscal indiscipline by the institutions, I think there need to be an action. Honge cia kũramata kigina gĩkĩ rĩu ikendekithia kigina gĩkĩ ikarengagwo ĩmwe kwa ĩmwe gĩtakinyĩire honge cia thirikari na gĩgekĩrwo akaunti-inĩ cia ũramati wa kigina gĩkĩ, kũrĩa andĩkani makĩria honge-inĩ cia thirikari merĩkanĩte kuonereria mbeca ici maũndũ-inĩ mangĩ thutha wa gũcirenga mĩcara-inĩ. Fiscal indiscipline, appearance of the PFM Act by these institutions, if that can be dealt with, will achieve more because they are receiving the funds but applying to different issues. So as a government, as a committee of parliament, I think we'll also be seeking your support. But now you can enforce that fiscal discipline to ensure that funds allocated are applied to the right votes which have been done. Nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie mawoni ma mbunge na njĩra nene kũrĩa mendekithĩtie rũhonge rwa kigina ruoe makinya marũmu ma kũramata thĩna ũyũ. Ũmwe wa makinya mangĩ mendekithĩtio arĩ kuerwo kwa makinya harĩ maabitha kigina honge-inĩ ici. What can we do at central bank so that the statutory reductions goes direct without going into those institutions' account and they divert the funds? We are getting calls every day from pensioners from this institution. It's very sad to dedicate all your working life, and only for you to retire and hoping to enjoy your pension, and that pension is not available. Ambunge magekwĩra atĩ ona kigina gĩkĩ kĩa gũkorwo gĩkĩiywo nĩ arũgamĩrĩria honge ici, ũndũ ũrĩa wacokaga kũrehe kĩriga kĩnene rĩrĩa Akenya maiyũria kwamũkĩra mbeca ciao ũkũrũ-inĩ wao. They deduct the money from the employees' payslips, but they don't remit what we are calling physical indiscipline. I'm calling it theft. Let's not use a complicated word. And because these are accounting officers within National Treasury, I think all these accountants are known. Let action be taken onto these officers. I was recommending that it should be illegal for any accounting officer to make a payment that is less of statutory transactions. Hadi Nyakame TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi.